Mathaa manini mbere ya muthi wa kuririkania andu iguru rigie ungumania, riboti ya gatano na ya muthia ya mwaka uyu ya kambuni ya TIFA yonanitie ati gatagati ka Akenya aria moritio ciuria mari na witikio ati gicunji kimwe kia ATETI nikigunite kimbeca kana na njira ingi mututhuko-ini wa murimu wa COVID-19. Riboti ino igikwo thuthuria muthingi-ini wa uria ugima wa mwiri wa muingi ukoretwo ukirumbuiyo gicunji kia 76 igana kia Akenya aya metĩkĩtie arĩa othe makuruhanĩtio na ungumania wa kĩgĩna gĩa COVID-19 matikuoerwo makinya kũhĩtũkĩra thitango iria imang'etheire. Rĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 13% gĩtĩkĩtie arĩa maungumĩtie nĩ mekũrĩhĩra ungumania ũyũ. Kuringana na uthuthuria wa kambuni ino uria wikitwo na njira ya thimu, Akenya eri hari Akenya 3 mari na umenyo wa riboti cia ungumania honge-ini itiganite, Akenya makigwetana gicunji kia 47% riboti ya ungumania rigumeire ruhonge rwa KEMSA. Gicunji kia 45% kia Akenya aria maheanite mawoni magwetete ceceni cia ukinyaniria cia TV hari kwamukira riboti cia gwitikio igiritanitio na COVID-19. Riri gicunji kia 20 gitikitie ceceni cia radio, ona gutwika nakio gicunji kia 7% kiugite gitire na mwihoko na kihumo o giothe kia mohoro. Ona gukiri uguo, gutigirira arwaru a COVID-19 ni mamukira urigiti wa naihenya, kugathika mawatho maigananiru kuri Akenya othe makuhurana na murimu uyu, kunyitanira kunyihia gutamba gwa COVID-19 na gutigirira aria othe mahutitio ni mamukira uteithio wa gwitiria maruru maumanite na murimu uyu, ni mamwe ma maundu maria matumite thirikari ihurirwo ruhi ni Akenya. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.